Nĩ rwĩmbo rwainĩtwo mĩaka karũndo mĩhĩtũku nĩ mũini ũkũrĩkanĩte ta Pius Kĩhingo wa Nyambura agĩtarĩria mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ wa kahũa ũĩkaine ta Kasarini kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa warĩ wa mũthũngũ ũĩkaine ta Andrew Bowell. Thutha wa mũthũngũ ũcio kuona mathĩna marĩa aruti ake a wĩra mageragĩra makĩruta wĩra kwa ihinda iraya matarĩhĩtwo, akĩona amatigĩre mũgũnda ũyũ wa Kasarini narĩ magunĩke nao na ciana ciao kuona nĩaremirwo nĩ kũmarĩha mĩcara yao. No ona thutha wa mathĩna marĩa mageragĩra hĩndĩ ĩyo, mathĩna maya matirĩ mamatiga ona ũmũthĩ ũyũ, amu ruo rũrĩa matũrĩte magereire mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ maũndũ matũmaga matũre maririkanĩte ime rĩa Kasarini. Thutha wa mũthũngũ ũcio kũmatigĩra mũgũnda ũcio, kũrĩ itang'a cieyumĩririe na ikĩenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũrĩa nĩ wa ĩka makĩria ma 930 na kĩrĩa kĩarĩ kĩguni andũ 360 arĩa mandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ ũyũ. No nginyanagia ũmũthĩ ũyũ, thĩna, ũkĩa na ruo no rũtũrĩte rũmaumĩte thutha ta ũrĩa amwe ao maratũtarĩria. Mũthũngũ atigirie oiga akĩra manager ũrĩa warĩ kuo handũ ha atũnengere mbeca cia notithi tũrute kĩndũ kĩnini tũnengerane kĩ tũnengere mũthũngũ ũcio nĩgetha atũnengere mũgũnda. Andũ aya maugĩte makoretwo makĩrĩa thĩna ona thengia wa gũkorwo mahũrĩte hũndi wabici-inĩ nyingĩ cia thirikari kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta athanire maheo kĩhoto kĩao, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie mĩhĩnga wabici-inĩ itiganĩte iria matũmirwo hamwe na wakiri ũrĩa methete. Na wakiri ũcio akĩaga gũtũteithia na agĩũka thabarĩ igĩrĩ ndarĩ ũndũ atwĩrire na rĩa mũthia akĩgarũra rĩtwa rĩake. Itang'a iria ciehotorete kũmatunya mũgũnda nĩ ciambĩtie kũũgayania, gũcenjia rĩtwa na ingĩ gwaka. Nĩ ciacinire wabici ĩrĩa yarĩ na maratathi marĩa marĩ na ndeto makĩria ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ, na aingĩ ao makĩingatwo kũrĩa maikaraga na magĩtuĩka akombori, kuona ona thengia wao gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ gwetha kĩhoto kĩao, matirĩ mateithĩka nginyanagia ũmũthĩ, makiuga ona amwe ao nĩ makuire nĩ kũgerera mĩnyamaro mĩingĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũgerera harĩ minista wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Farinda Kornei kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.